Bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩ kwa MCA wa wadi ya Kanyanya-inĩ Grace Nduta atengemanĩtie ndereti ya gũtetera arĩmi a macani arĩa makoretwo magĩkaya nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ marĩhi moru ma bonathi ya mwaka ũyũ na matua kũrũrũngana magĩetha kĩhoto makahũrwo nĩ maabitha a borithi na rĩera rĩa gũita maithori. Twĩrĩrie nĩkĩ kĩratũmire arĩmi aitũ a kaunti ya Murang'a marĩhwo mbeca ciao cia bonathi mbeca nini mũno. Kĩũria gĩa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩmi aitũ marathire factories nigetha morie ciũria ciao marorũrũngana marathiĩ nginya factory-inĩ ciao, nĩ tũronire factory imwe cikĩruta watho arĩmi matuĩke a kũhũrwo, arĩmi matuĩke a kũharacwo. Kamĩtĩ ya ngirigaca bunge-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ MCA wa gũthukio Njeri Mũciri ĩhetwo ihinda rĩa thikũ 14 ĩkorwo ĩrĩkĩtie gũthuthuria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ithĩ imwe irĩhe arĩmi bonathi ya igoto. Akĩranĩra kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgatengemania riboti bunge-inĩ ĩno thutha wa kahinda kau mahetwo. Na njuge atĩ nĩ ndĩretĩkĩra kwĩna issues, kwĩna concerns cia arĩmi a macani nĩ marahinyĩrĩrio na mwena wa bonus na ũhoro wa kũharacwo rĩrĩa moria haki yao, na niĩ ngwenda gũpromise mũrĩmi wa Murang'a County niĩ ndĩ ta chairperson agriculture, livestock and fishery na kamĩtĩ yakwa ya agriculture nĩ tũgwĩka ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire. Kũngĩhoteka ona ngorwo nĩ kũingĩrĩra factory citũ tũgĩe na gacĩra, tumenye entry point nĩ ĩrĩkũ, tumenye ona ngorwo nĩ election ya directors ũrĩa hihi tũrĩ hotaga gũkorwo na marathurwo andũ credible. Ma MCA arĩa maumĩte wadi iria ikũragio macani na kahũa makĩendekithia thirikari ya kaunti ya Murang'a kũnyitagĩrĩra arĩmi aya ta arĩa angĩ nĩguo monage umithio wa ũrĩmi wao. Tukirore arĩmi a macani, arĩmi a kahũa, arĩmi iria na arĩmi othe nginya maembe nigetha maũndũ mothe maitũ makorwo me sawa. Arĩmi a igwa nĩ mararorwo, arĩmi a makorobia nĩ mararorwo, arĩmi a maembe nĩ mararorwo, mũrĩmi wa macani no kĩrĩro kĩramunyita. Andũ acio tũrenda ũteti no wambe suspendwo for a few days, mũrĩmi wa macani arorwo wega. Mũrĩmi icio maraheirwo mũndũ ahũthĩre wega, arĩa school fees, ateithie family yake na ateithie andũ ao, tondũ acio nĩo makoretwo makĩmanyitĩrĩra mũno harĩ ũhoro wa gũtua macani. Arĩmi makoretwo makĩrũrũngana gũtetia marĩhi moru ma bonathi, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie itinga rĩa gĩthambo kĩharũ kũhingwo, gũkũ arĩmi makĩgomera gũtua macani. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.